Hĩndĩ ya gĩikaro na ũtongoria wa Nairobi na komishoni ya njũĩ cia Nairobi gwake mũciĩ Karen, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria na mũingĩ kũtheria njũĩ cia Nairobi nĩguo kũthondeka rĩera rĩega rĩa gũikara. We have a responsibility to make sure that we clean the Nairobi rivers and create an environmentally friendly atmosphere in this city. Akĩarĩria atongoria aya, Gachagua amorĩtie marĩrie mũingĩ ũrĩa wĩikaraga ndere-inĩ cia njũĩ ici nĩguo thirikari ĩkĩanjia mũtaratara wa kũmathamia makorwo maiguithanĩirie. It's about the people. It's about their future. It's about the environment. It's about pollution. It's about of greening our city. It's about of creating opportunities for our people. Komishoni ĩrĩa yathĩrĩirwo kũtheria njũĩ cia Mathare, Ngong'u na Nairobi yugĩte ĩrĩ na mũbango wa kũtheria njũĩ ici na thutha-inĩ ũcio yake kũndũ gwa kũburũkagwo nĩ mũingĩ ona ibaro, amu nĩ njĩra ya kũtheria marĩa matũrigicĩirie. The river basin as you look at is now is a public health issue. Everybody is dumping there. So the Ministry of Health has a big role to play in the integration and in the regeneration of the river. Gĩcunjĩ kĩa atongoria ma Nairobi kiugĩte kĩoneki gĩa komishoni ĩno no gĩkinyanĩre mũingĩ ũngĩigĩrĩrĩka na njĩra ya gũte gĩko kũrĩa kĩagĩrĩire. Ũrĩa watuonio ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ possible, tondũ ndanakorwo ngĩenda ũndũ ũcio wĩkĩke. Niĩ ndĩ town center, ndanona Nairobi River ũrĩa ĩgĩkorwo ĩ useful, atĩ no tũhũthĩre maĩ macio gũkorwo mena ũteithio thĩinĩ wa andũ aitũ a Nairobi. We may not be able to do everything about Nairobi at the moment, but at least the least we can do is clean up our rivers. We could easily have lived the river the way it was and let it flow and accept that is the reality of Nairobi. But I've seen it's something that can be done, and with all the involvement, and especially with the leadership from the top, it's something that can be achieved. Maya mokĩte rĩrĩ njũĩ cia Nairobi ciunĩte kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura na gũcũngĩrĩria mũiyũro. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ cikaro-inĩ cia mũnini wa President Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.